Magana maingĩ ma andũ arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na thirikari nene na cia kaunti na njĩra ya kũheo kandarathi citiganĩte makoretwo magĩkaya nĩ kwaga kũrĩhwo mbeca ciao ona thutha wao kũruta wĩra. No rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa rĩathani rĩa thirikari nene kũgerera minista wa kĩgĩna Ukur Yatani ũrĩa rĩu ũheanĩte ihinda rĩa ciumia 2 kũrĩ honge ciothe cia thirikari nene na cia kaunti kũrĩha mathirĩ mothe, na kwaga ũguo marĩ ũgwati-inĩ wa kwaga kwamũkĩra kĩgĩna kĩa bajeti ciao kuma kũrĩ thirikari nene. National Treasury's repeated reinforces directive that all genuine pending bills without any audit query and appropriately supported by documentation be paid by end of the financial year 2018-2019 without fail has been ignored. Kũringana na mathabu kuma kũrĩ ministry ya kĩgĩna, mathirĩ ma mwaka mũthiru wa kĩmbeca marũgamĩire ciringi birioni 154 na kũrĩa thirikari nene ĩrĩ na thirĩ wa ciringi birioni 97 na mathirĩ ma kaunti 15 makĩrũgamĩra ciringi birioni 57 kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari. Towards this end, National Treasury released 65 billion to county government by 30th June 2019, with understanding that this will be used to settle all pending bills incurred that financial year and even before. Kaunti iria cigwetete gũkorwo na mathirĩ kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri-inĩ hamwe na Nairobi, Tharaka Nithi, Kirinyaga na Kiambu gatagatĩ-inĩ kaingĩ. In this regard, the Cabinet Secretary, National Treasury and Planning has decided as follows: to invoke the powers under Section 97 of the PFMA Act to stop with effect from 1st December 2019 transfers of the financial year 2019-2020 equitable share of revenue due to the defaulting counties, starting with 15 county governments earlier mentioned, given that they have not demonstrated any effort to clear the stock of the eligible pending bills in accordance with the law. Kũringana na Yatani, mathirĩ maya nĩ manyitĩte itemi rĩnene harĩ kũhagũra wonjoria wa bũrũri. This delay payment of goods and services procured by national government MDAs and county governments have led to the deterioration of financial positions of businesses and in particular the SMEs, including business owned by the special segment that I had earlier mentioned. This has led to negative impact on the overall economy, including less than optimal levels of employment and escalation of the poverty levels. Mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ, President Uhuru Kenyatta nĩathanire mathirĩ mothe marĩhwo nĩ ene kandarathi, rĩathani rĩrĩa rĩkoretwo rĩhana ta rĩtaiyũkirio na ũritũ ũrĩa ũbatiĩ, na rĩu ahũri biacara aya magĩtigwo na mwĩhoko mũnene wa atĩ rita rĩrĩ nĩ makũrĩhwo mbeca ciao ciothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.